aria muthiete na mbere na kuhoera baba wa Kaluma Boy, and it is God who is doing it. Muthuri ucio ni aranjirie gutamburukia moko na ni arehe irio riu. Amen. Agithicio ticio ire tu ngumo no goci ni areheire irio na ni aranjia gukinyukia. Amen. We want to thank Jumuia Hospital. Na ni mui JCM and Jumuia Hospitals are partners. Na ni referral hospital itu. Nikuo turifaga nginya shirika itu magathie. Na riu ni murona muthuri ucio thutha wa therapy kiria aragaga no kiu. Riu ni araria kanua ni kajetie gucoka into position thutha wa therapy, na ni wiki imwe na araikara kuu mieri iri ta njira kiuma na ndarari hona 10. Utungata ucio wothe urugamirirwo ni gitio kia JCM. And so I want to thank God. Ndio amenya maundu ni maingi muno marario na guku nja macio ti mabata. Iro cio ngi ndukahane ta Jefitha. Iro cio ngi ndukahane ta Jefitha. Ndugeturanire na andu matari kiene. Tondu Jefitha rire umire kwao athire gweturanira na andu matari ki andu matari kiene. Ekei andu marie muthuri ucio rire akarugama na maguru. That is what we are after. Amen. Na Ngai witu ni akagocwo muno na tukamucokeria ngatho. Rendo geithie Bishop kiria kimwere guoko. Hey Bishop Ben, you are my destiny connector. Thank you.